No mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana maarie ndeto cia maheeni. Watwarana na ithuĩ nĩtũgũkena na nĩtũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai, wĩ mũthondeki, Oh. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte, Ũthondekete. nĩ ũthondekete, Ũkandura. ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai. Wĩ mũhihinyi, Ngai. Ũngĩenda. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na twambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ Mwathani, ona tha ciaku no nyingĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũtungata ũyũ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Mwathani. Ithuĩ ririkana tũrĩ andũ a kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana methahia nĩ maingĩ, mawaganu nĩ maingĩ, Ngai ona maũru no maingĩ marĩa matũthingataga. No ĩndĩ nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Thakame-inĩ yaku ĩgathambia na ĩgatheria. Ndatheria ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndatheria arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha twarĩrĩrie na tũigue mũgambo waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie mũrĩithi mwega. Twerekereria harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ o kinya rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩrirĩirie ndungata ciaku ikirĩrĩirie ciigue mũgambo waku. Mathaa nĩ maku na mahinda nĩ maku, mĩthenya nĩ yaku, matukũ nĩ maku ona mĩaka nĩ yaku, nĩwe ũmĩamũraga. Twĩ harĩ we Mwathani tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie nĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen, and amen, amen and amen. amen. Wow. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, ona nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera kwanyu. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio rĩ, mũrĩega inyuothe? Tũrĩega. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu witũ nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Wĩ karibu sana. Amen. Niĩ njĩtagwo Thank Bishop you. John Gĩthire. Ĩĩ. Thank you, na njĩtagwo Rachel. Wow. Wĩtagwo Ngai Rachel? witũ, ĩĩ. Okay. Ngai witũ arogocwo Amen. na mbarario mũno makĩria. Amen. Ndamũgeithia na ngeithi cia Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngatĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ tondũ wa kũhe mweke ũngĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũrĩanĩre kiugo. Ngai amũrathime nĩ ũkirĩrĩria wanyu na wetereri wanyu. Amen. Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke wega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga tũingĩre thĩinĩ wa kiugo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ngĩhoka nĩ mwatinda thayũ na arĩa kwao arĩ ũtukũ, ngĩhoka kwanyu mũrĩ ega, ũtukũ nĩ mwega, na arĩa gwathererũka ngĩhoka kĩroko kĩanyu nĩ kĩega. Amen. Gwitũ twatinda bũrũri wa Kenya mũthenya mwega, tũrĩ arathime nĩ Ngai, kwĩna riũa, kwĩna ũrugarĩ, na nĩ tũramenya mũgarũri wa rĩera nĩ kũgarũra rĩera ihinda rĩtarĩ kũraya. Nĩguo. Na nĩ egwatha matu maya. Aroiga, Ayubu aroigire nĩwe ũnyitaga moko make nĩmo magucagia tũtata Tũtata. twa maĩ tũrĩa acokaga kũrekereria gũkũ thĩ tũrĩ tharunji Nĩguo. tũkaringa gũkũ thĩ. Amen. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũgakũnyita ũgeni wĩ karibu sana. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Amen. Wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha twarie ũrĩa Roho wa Ngai atũharĩrĩirie. Nĩguo. Rwĩmbo rũrĩa ruma ho rĩ nĩ atĩ Ngai ona ũguo akĩrakara nĩ tondũ nĩ aiguire ruo nĩ tondũ wa andũ kwaga gwĩtĩkia, magetĩkia Ngai ng'eni na magetĩkia Ngai cia mĩhianano. Na ndaririkana rwĩmbo rũu ngĩrũina rĩ, nĩ ndareheirwo piano fake ya mbaũ, ĩgĩcoka ĩngiuga ĩhĩ yũke ĩngĩ original. Ngĩona aini nĩ mekwendwo makũrane kwaga kũ fake atĩ nĩ ũĩ kũhũra ngita ũkĩoya rwĩmbo, tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwa gospel, macio nĩ maheni namba ĩno. Ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, andũ acio mokĩte kuoya rwĩmbo rũu, tondũ nĩ gũkua ndĩrakua rĩ, ndũĩ nĩcio nyũmba iria ndainaga cia mũico, hatirĩ bata wa ngue ndige maheni, njehereria keyboard tondũ ndiũĩ gũthaka keyboard, ona ndirĩ ndaigĩrĩra moko makwa keyboard. Andũ megũtũra monete mũhunjia mũhenania atĩ nĩwe gũthaka keyboard na ndo na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũthaki wa keyboard o kũigĩrĩra ciara ũguo keyboard-inĩ nĩ kũmenyekaga ũcio nĩ nĩ mũthaki. Mũnyiti wa ngita kũnyita ngita ũguo nĩ amenyekaga ũcio nĩ mũthaki wa kĩ. Ngiuga ndikwenda maũndũ fake, na nĩkĩo ona rwĩmbo rwa kĩgongona Ngai andeithirie ngĩona reke njite maguta maguta thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware, ndikũinamia rũhĩa hatarĩ kĩndũ kĩroima, na ndigũita maĩ ngũita maguta. Ngĩrora ngĩona nĩ tũtegagwo mĩtego-inĩ mĩingĩ mũno nĩ ndaimono tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo. Nĩ wega kwaria ma ũrĩa kũrĩ. Wakorwo ndũĩ gũthaka ngita mĩige kando, ũinĩre Ngai noguo, ũgoce Ngai noguo ũĩ, ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete arĩ guo nĩgetha ũgocithie Ngai. Ithuĩ nduonaga angĩ mokaga na kĩmaikoroboni kĩndame magatua atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa marikĩire, nĩ maheni, ĩkoragwo ĩ maikoroboni ndame. Ũguo rwĩmbo rũu na rũgĩthiĩ ũkoragwo wambĩte kũhenania igũrũ, igũrũ rĩtihĩtũkagia rwĩmbo rũu tondũ wambĩte gũkorwo ũhenanĩtie atĩ nĩ ũraina na maikoroboni no hatirĩ, nĩ drama, atĩ nĩ ũrathaka keyboard no hatirĩ, nĩ mahe. Rekei tũtige kũ fake wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Wĩra ũrĩa Ngai ahete ndikũ fake. Akorwo nĩ rwĩmbo ndĩraina, okorwo ndiũĩ gũthaka keyboard, nĩ ndige kũigĩrwo keyboard haha henanie atĩ nĩ keyboard ndathakaga na ũtwaranaga na ciara ũrĩa ireka atĩa. Rĩu nĩ ndaririkanio nĩ rwĩmbo rũu maũndũ maingĩ mũno, tondũ nginya ona andũ acio mokĩte kũnjoa video nĩ marakarire mũno, tondũ indo iria ciothe makuĩte cia gũka henanie nacio na kanitha-inĩ nĩ ndacikirie nja ngĩmera ca reke ngorwo ngĩguũria Bible. Tondũ Bible nĩ original na nĩyo njũĩ kũguo kũguũria. Ndamenya atĩrĩrĩ, korwo ta hĩndĩ ĩyo nĩ ndathire rĩ, mũthenya ũcio rĩ, na rwĩmbo rũrũ ndĩrarũinĩra kĩgongona-inĩ rĩ, na nĩ henanirie nĩ keyboard ndĩrathaka kana ngita rĩ, nĩ ingĩonire Ngai hihi? Eh? Rekei tũtige kũ fake maũndũ marĩa me ma Mwathani. Manyu fake mwenda kũ fake, no ũndũ ũrĩa wĩ wa Ngai ikara ũrĩa ũrĩ. Wakorwo wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, tiga gũtua atĩ ũra atĩ rwĩmbo rũgũthakara wacuria ngita haha ũhenanie nĩ ũĩ gũtha. Na ciara nĩ ironeka ona mũnyitĩre wa ciara nĩ ireka atĩa. Ta rĩu we wanyita ngita iria citũ rĩ, ũrĩa ũnyitaga rĩ, nĩ kũmenyekaga ũyũ rĩ. Ona ndarĩ anyita. Ona ndarĩ anyita kĩ. Ona kwĩ hĩndĩ wamenyitĩte ũroretie waya na gũkũ. Ihinda-inĩ. Rĩu ũhũragĩra, ngĩkwĩra rĩhĩ, ĩroragio ũguo. Wanyita? Nĩ kũrĩ tũmaũndũ ndĩrarorire ndĩrona roho wa Ngai aracaya nĩ tondũ watuo. Nĩ twanyitanĩra? Kũhenania na instrument iria igocaga Ngai, reke tũtige. Na tondũ wĩ mũini ngwĩciria nĩ wanyita hau. Rĩu ndũkoya kĩndamĩ kĩu kĩa microphone Kũhenania. Kũhenania. Ndũkoya ngita atĩ rĩu nĩ ũrĩa ũgocete. Ta rĩu no nginya ta rwĩmbo rũrĩa nyendete wĩhũgũraga na thutha rĩ, wĩhũgũraga na thutha, no nĩ rĩu ũgĩthaka ngita ũtoĩ ũkũhĩtithania andũ mamenye no rĩ, ona tondũ ena ngita ndarĩ ũndũ o Maheni. Nĩ maheni. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũracukĩrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩ wega kũmarega na gwĩtigithũkania namo, tondũ andũ nĩ mainĩte nyĩmbo na indo cia maheni, na nĩ ũĩ ngoro-inĩ yaku ndũĩ gũthaka ngita, nĩ ũĩ ngoro-inĩ yaku ndũĩ gũthaka keyboard, na nĩ wamenya andũ arĩa moĩ, ona nĩ wonaga rwĩmbo rũu akĩrũthaka no kona aratwarana na beat ũrĩa cihana. No igua ũkĩruta nyĩmbo ndũkahenanie, na arĩa maraigua nĩ waigua mũtikahenanie, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ina wĩ kĩharo ũtarĩ na kĩndũ ũrathaka, tondũ ndũĩ gũthaka ngita, ndũĩ gũthaka keyboard, rwĩmbo rũu nĩ rũharũrũkagia presence ya Ngai. Arĩa no mainaga, ta rĩu niĩ ndenda kũina, ngataimana na mũndũ, ngakora ithe wa Karo, your brother, akahe ngari ngaina nayo. No maheni, tondũ ngari ĩyo ti yaku. Ngiuga atĩ nĩ ũndathimĩte. Rĩu nĩ rwĩmbo rwaku rwa kũ fake. Rwĩmbo rwa roho mũtheru rĩ, ona andũ arĩa manaheo nyĩmbo cia ũguũrio rĩ na nyĩmbo cia roho mũtheru rĩ, matistrainaga. Angĩ ũmonaga makĩinĩra gĩthaka, ta nĩ ũkuona ũkĩina na mahiũ, nĩ mamenyekaga mahiũ macio nĩ ma Maathai. Gĩthaka kĩu nĩ kĩa Maathai, kũndũ kũu nĩ kũndũ ngurunga-inĩ, kũu nĩ kũndũ kuoyagĩrwo video, kwĩna mũtitũ mũna, kwĩna maũndũ mana. Ta rĩu kũhoya ngari ũthiĩ ũkaine nayo rĩ, nĩ tũkuma maheni-inĩ. Ngai. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkĩinĩra rwĩmbo ndege-inĩ rĩ, ti ũru, tondũ nĩ ũrakĩenda gũkĩonania nĩ ũkinyĩte ikinya rĩngĩ, na nĩ gũkũringana nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũraina. Ũraina, tondũ ta rĩu ũngĩina nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani rĩ ndege-inĩ rĩ, na ti yaku, githĩ ti maheni? Niĩ ndikahenania kĩgongona-inĩ. Amen. Gũtuĩka guo. Atĩ nginya nguo cia gũkombora ndiciũĩ icio nama hĩ andũ nĩ kĩrĩa. So ũguo ngwĩciragia nĩ rwĩmbo rũu rwatũma ndĩcirie ũhoro ũcio, ndaririkana ũrĩa ndambũrithirie njukua na twarĩ na mũthuri wetagwo Njoroge, ithe ndwakĩririkana, ngĩmwĩra, "Njoroge, niĩ ndikũbĩki mĩrigo thĩ, ndikũbĩki maũndũ. Angĩkorwo ndiũĩ kũhũra keyboard, nĩ ndige kũigĩrwo ha." Hau. Akorwo nĩ Ngai ndĩragoca, ndĩrahenanĩria kanitha-inĩ nĩkĩ? Hatirĩ bata. No nake mũi wa bindio anjĩrĩte ũine biũ ta ũĩ kũhũra keyboard. Eh, ndĩrenda mbica ĩyo yume ũndũ ũyũ nĩkĩ? Ngĩmwĩra ca tondũ ndiũĩ rĩ, kenjikare atĩa? Ũguo. Kenjikare ũguo ngũina na Bibilia ũguo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũreka, nĩ tũrathuthurio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ngai arotũteithia. Nĩguo Ngai atũteithie na Ngai atũkũre na atũhonokie, tũtige kũbĩki ũndũ ũrĩa ũtoĩ rĩ, ĩtĩkĩra ndũ ĩtĩkĩra ndũĩ. Ũndũ ũrĩa ũĩ rĩ, ĩtĩkĩra nĩ ũ Nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ. Ũguo Ngai nĩ atũteithie. Ĩtĩkĩra okorwo ndũrĩ na nguo cia magarũrĩra rĩ, kũina na kabethiti kau wĩ nako kana na gacati kau wĩ nako, nĩgetha rũciũ gũkagĩa na ũira. Ngai nĩ ambararanagia, Ngai rĩ nĩ atũgĩranagia. Ngai nĩ ekaga maũndũ manene tondũ aya mainĩte na mĩthuru na t-shirt, no ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ amahete nguo cia magarũrĩra. Ũguo ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno na ndũgũkorwo wĩ na ũndũ ũrahenania. Twanyitanĩra. Ngai tũteithie. Nĩguo. Nĩgetha twĩrute kwaragia ma. Nĩguo. Na tũikare ũrĩa Ngai ona mũhunjia ũngĩ aroigire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tondũ andũ gũikaraga maica fake rĩ, rĩu ona mũraika athithĩtwo oke akũrathime akona wĩna indo na ndũrĩ. Tondũ maica marĩa ũraikara ti maku. Nĩ fake. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario na atũgĩre o kaũndũ twathoma. Nĩguo. Ga gwĩtĩkĩra ũrĩa tũrĩ na gũkorwo ũkĩ appreciate kĩrĩa Ngai akũrathimĩte. Nĩguo. Na kĩrĩa wĩ nakĩo. Na gũkorwo ũgĩkenera harĩa Ngai agũkinyĩtie. Nĩguo. Ũgakenagio, tũkenagio nĩ gatĩ gaka. Ĩ gatĩ gaka wĩ nako rĩ, nĩ gagũkenie. Kũigua rĩ, nĩ gũtũmaga mũndũ eke maũndũ manene na nĩ gũtũmaga mũndũ athiĩ rebo igũrũ mũno. Kũigua tu na gwathĩka nĩ gũtũmaga mũndũ atwarwo rebo igũrũ mũno nĩ Ngai. No mũndũ ũtarathĩka rĩ, gũtirĩ handũ matwaranaga na Ngai. Anyita. Tondũ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa Ngai, Timotheo atwĩrĩte nĩ ũndũ mwega ekaga atĩa? Eriragĩria. Na nĩ arathimagĩrwo ũguo. Ũguo angĩkorwo nĩ ũrerirĩria gũtungata Ngai rĩ, wĩrirĩrie gũtungata Ngai ũtarĩ na maheni ma thĩiniĩ. Wĩrirĩrie gũtungata Ngai ũtarĩ na ũndũ ũkuanĩtie. Tondũ rĩu rĩ, gĩtĩ gĩake githĩ to egũkĩigĩrwo ta gĩkĩ? Ihinda tondũ nĩ iki, nĩ ikinyu, kana tiguo? Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa mũndũ areka, menyerera kũhenania kana kũ fake ũndũ. Kũ fake ũndũ. Tiga kũ fake ũndũ. Tondũ kwĩna maũndũ tũrathuthurio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na nĩ maroneka me mehia maingĩ. Twanyitanĩra. Nĩ maroneka me mehia maingĩ. Ũguo mũndũ nĩ aikare ũrĩa arĩ na ũikare maica maku, ũtige kũgia andũ, ũtige gũkomba nĩgetha ũrĩe nyama, ũtige gũkomba nĩgetha ũikare maica mega. Na nĩkĩo kĩratũma wone andũ makĩingĩra maũndũ-inĩ ma waganu, nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra na kwaga gwĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ. Yes. Nĩ twanyitanĩra. Ngai agĩtũteithie gũkenera harĩa tũkinyĩte kana kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo. Nĩguo. Wĩrute gũkenaga na niĩ ndĩrute gũkenaga. Amen. Ĩĩ, nakĩo kĩrathimo gĩtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Ngai witũ arogocwo na ambarario. Amen. Ĩĩ. Ndĩrarĩkirie kũmenya mũgambo wa Ngai nĩ ũhingagĩrĩrio nĩ counterfeit ya ũhonokio. Twanyitanĩra. Tondũ andũ nĩ maretua mũno ũrĩa mendete Ngai. Andũ nĩ maretua mũno ũrĩa marikĩire Ngai-inĩ. Andũ nĩ maretua mũno ũrĩa magacĩrĩte. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩoneka nginya ona kũhenania nĩ ahonie na ti ahonie. Ngai arotũteithia. Ta rĩu Bartimaeus oririo nĩ Jesu, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ. Tondũ nĩ amenyaga ũtumumu nĩguo ũramũhĩngĩca. Ũguo aririe ũrĩa kũ? Ũrĩa kũrĩ, maitho makĩhingũka. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, marabatara ma ĩrĩa ĩtathiraga, ma ĩrĩa ĩtakuaga, ma ĩrĩa ĩtaharaganaga. Nĩ twanyitanĩra. Nĩgetha Ngai witũ oke na eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ na ũtungata-inĩ ũyũ tũratungata. Ũguo kwaria ma nĩ gũgũtũma mĩrango mĩingĩ mũno ĩhingũke. Kwĩmenya we na gwĩtaũkwo nĩ gũgũtũma mĩrango mĩingĩ mũno ĩhingũke. Nĩ twanyitanĩra. Na mũndũ kwĩhotha. Na mũndũ atoĩ ũndũ rĩ, nĩ nĩoigaga ndoĩ. Na mũndũ amenya agakorwo nĩ ame, namenya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ waguũria handũ. Kawamaka. Aca. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ mũtheru na nĩ mũnene, nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio. Rekei tũkenere kĩrĩa Ngai atũhete. Amen. Na tũiganĩre na kĩrĩa Ngai atũhete, na ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. Nĩguo. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Harĩ mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, atĩ kana twathiĩ kũbatithia andũ Isiraeli nĩ tũkahũra mbica. Rĩu ũngĩmwĩra atĩ na nĩ mũcirika. Cia kerĩ nda ciake wa mbere no nginya ũcoke ho. Ah, mbica rĩ, mbica itikoragwo ciĩ njũru, no nĩ irũgamagĩra spirit ya pride. Kana tiguo? Nĩ njega, no nĩ irũgamagĩrĩra spirit yake ya pride. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndendete mwĩtĩo. Kwĩ hĩndĩ twaririe ũhoro wa gwĩkĩra poster kũrĩa njatha-inĩ na mbica citũ tũhũrwo tũnyitanĩte ũũ, ũndorete ũcimairĩire, ngĩkwĩra mbica icio itikoragwo ciĩ njega tondũ ititĩithagia Ngai na itigocithagia Ngai, kana tiguo? Nĩguo. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo, Ngai ndarĩ kĩ. Okorwo nĩ kwandĩka rĩ, andĩkai marĩtwa na baci cia Bible. Ũguo rĩ, no tumagare handũ nawe na tũthi tũhũrwo mbica tũkĩonia andũ kũrĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai. Ĩyo ti fire pride? Ta rĩu haha nĩ mbica cigana ci haha citũ nawe? Nĩ nyingĩ. Tũmonie nginya cia twĩ gatarũ-inĩ? Aca. Tũrĩ twamekĩrĩra. Yes, ũguo nĩ irũgama, nĩ njega, no nĩ irũgamagĩrĩra spirit ya pride. Kũrĩ mũndũ wĩkĩraga e genuine, akĩririkana harĩa Ngai amũrutĩte. Amũrutĩte. No kũrĩ mũndũ wĩkĩraga nĩ tondũ tu wa spirit ya mwĩtĩo. Koguo andũ nĩ onanie. maita merĩ. No kũrĩ mũndũ wĩkĩraga e genuine. Ĩĩ, agocithie Ngai na ambararie rĩtwa rĩa Ngai na akauga wega, we Ngai wandutire haha, ũkĩndehe haha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jacob rĩrĩa arĩ bũrũri-inĩ kana rĩrĩa arĩ o kũndũ gũgwĩtwo Bethel. Karũgano gake karĩ karitũ. Harĩa oimĩte, harĩa orĩte nĩgetha brother yake Esau ndakae kũmũraga. Nĩ ngũrora nguona atĩrĩrĩ, nĩ twathomete thĩinĩ wa Genesis 28 verses 13, tũkĩona atĩ nĩ akinyire handũ e rũgendo-inĩ arorete Bethel, agĩkoma handũ ũguo etirĩte na ihiga. Nĩho onire araika makĩambata magĩikũrũkaga, na nĩguo oririe akiuga atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ Jehova ũrarĩ kĩ? Jehova e handũ haha. Ararĩ hamwe nani. Na nĩho oigire ciugo ici atĩ Ngai ũngĩkorwo wĩ hamwe nani, thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ na ngacoka nyũmba-inĩ ya baba ndĩna thayũ, ũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, na ũngitĩre ũmenyerere, atĩ nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na handũ haha haha ndurumithĩtie mũtwe nĩ ngagwakĩra kĩgongona. Koguo na nĩkĩo Daudi nake aroigire atĩrĩrĩ, ngũhingia mĩhĩtwa, mĩhĩtwa ĩrĩa yothe ndakwĩrĩire, ngũmĩhingia, ndĩmĩhingie andũ othe Andũ othe makĩroragĩra. Makĩonaga. Aragia mĩhĩtwa yake nĩ ũndũ mwĩhĩtwa ũrĩa nĩ mũndũ mwĩhĩtwa nĩ ũndũ mũndũ eragĩra Ngai na agaikara atarĩ aũhingia, no igakinya rita ũkaririkanio, tondũ Jacob nĩ aririkanirio nĩ Ngai, ũkĩra, nĩ wanjĩrire nĩ ũgũthiĩ Bethel, nĩ ũkandutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ ũkanjakĩra, ũkĩra ũkanjakĩre kĩgongona. Koguo rĩmwe nĩ twarahũragwo nĩ Ngai nĩgetha tũkaririkane. Koguo nĩkĩo Daudi oigire, ngũkũrutĩra mĩhĩtwa yakwa. Ngũkũhingĩria. Ngũhingĩria mĩhĩtwa yakwa, ndĩmĩhingie andũ othe makĩnjĩndoragĩra. Mĩhĩtwa yothe wanerĩra Ngai, ũndũ wothe wanerĩra Ngai, wamwĩrire ũngĩkandathima nĩ ndĩthiaga kanitha, kũrĩa amwe matathiaga, ũngĩkandathima nĩ ngakũrutagĩra gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10, ũngĩkandathima Ngai, ũngĩkandirikana nĩ nga Tũra njikaraga njĩra-inĩ ciaku, ngũrongoragie na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũngĩkandirikana Jehova Ngai, nĩ ngeka na ngeka yeye ashatenda. Already Ngai nĩ ekĩte part yake, rĩu nĩwe kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa werĩire Ngai. Na nĩ ihinda rĩega rĩa kwarahũka. Ndona nĩ waguũria verses 13, ngwĩciria angĩkorwo ndihĩtĩtie nĩyo nĩ 13 yugaga ũguo, kaĩ no 18, sorry. 18. 18 nĩyo ĩraigua ũguo. Nĩ ngũkũhingĩria, akĩra Ngai nĩ ngagwakĩra. No acoka kuma Bethel ndaririkanire. Ndaririkanire. Okire ahĩtũkĩte. Koguo nĩ ihinda rĩa kũririkana harĩa Ngai atũrutĩte, harĩa Ngai atũkinyĩtie, mbara wanarũa, kũrũĩrirwo rũĩrĩirwo nĩ Ngai, kũgerera ũgereire mĩambato na mĩikũrũko, tũkagerera kumwe thĩinĩ wa Exodus 14, tũkaguthũrwo nĩ thũ, tũgatenyerio nĩ thũ ta Isiraeli, tũgakinya andũ tũgetigĩra, tũkona thũ ta ci hakuhĩ gũtũnyita, tũkagerera moritũ-inĩ maingĩ, Bishop, ma kũrarĩra, ma gũtindĩra, ma kwaga gĩa kwĩhumba, kwaga gĩa kũnyua, na nĩ ithuĩ aya Ngai atũrĩtie muoyo. Amen. Ndatũtũrĩtie muoyo nĩgetha andũ mone, nĩgetha tũmũgocage, tũmwambararagie na tũmũnenehagie. Na maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ nĩ Thaburi, ũraria ũhoro wa Thaburi 116, Daudi nĩgetha athiĩ akahingie mĩhĩtwa rĩ, ambire akiuga nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio. Ũguo ambire kwambararia ũhonokio wake ũrĩa Ngai amũhonoketie. Na ndarũthĩrĩria rĩ, ngona Daudi, na tondũ nĩ tũraririe ũhoro ũcio mũno ira, ũrĩa matwaranire na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa nĩ Second Samuel kana First Samuel? First Samuel. Ah, ũrĩa matwaranĩte na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, akiuga nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa Ngai ũhonoketie rĩ, ngwamba nyambararie gĩkombe kĩa ũhonokio, nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, tondũ nĩ ndĩ na ũira wa atĩ we Ngai nĩ ũhonokanagia, nĩ ndĩ na ũira wa atĩ we Ngai nĩ ũhotanagĩra andũ nĩ ũhotagĩra, nĩ ũhotanaga mbara ũkĩrũĩrĩra andũ aku, nĩ ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ ũtigithũkanagia andũ aku na ikuũ mahinda matarĩ kĩ matarĩ makinyu. Akiuga nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, nyambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, ngoce rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli, na njuge Ngai ũyũ nĩ mwega. Njoke ndarĩkia kwambararia ũhonokio wakwa rĩ, kuma ndahonoka rĩ, nĩ atĩa Ngai anjĩkĩire, nĩ mbara irĩkũ Ngai ahotanĩire, nĩ wĩra ũrĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ Ngai anjĩkĩire, nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai anjĩkĩire mũnene. Wambararia gĩkombe kĩu kĩa ũhonokio na waruta ũira rĩ, ũkoiga nĩguo nĩ njĩkĩirwo ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna, na Ngai nĩ andirikanĩte. Wa mbere, nĩ athondekete rũrĩmĩ rwakwa, nĩ rũgĩte na ũira mwerũ, ũira ũtarĩ wa maheni, nĩ rũgĩte na kiugo kĩega, kiugo kĩngĩgucĩrĩria andũ arĩa othe mohetwo, na rũrĩmĩ rũrũ no rwarie kiugo andũ arĩa mohetwo mahote kuohorwo. Ũcoke rĩu ũririkane ũhoro wa mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩire Ngai: nĩ ndakwĩrĩte ũngĩkandathima nĩ ngeka ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Ũhingie mĩhĩtwa ĩyo wehĩtĩire Jehova. Nĩ weka wega mũno nĩ kũgweta ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na Danieli, tondũ niĩ meciria makwa moima thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa Kĩambĩrĩria, o haha ũraria ũhoro waho thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, no nĩ ngũkinyĩte nginya haha kamũra-inĩ ga 10 ka mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akiumagara Birisiba agĩthiĩ arorete kũndũ gwetagwo Harani. Agĩthiĩ arorete Harani rĩ, nĩ akinyire handũ hau ararire ho, handũ hau akomire. Na ndĩrenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, ta reke tũthome thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 28 kamũra-inĩ ga 10. 28 nĩ page 35. Nake Jakubu akiuma Birisiba agĩthiĩ arorete Harani, agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe, nĩ ũndũ riũa nĩ rĩamũthũire. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho, agĩtiira mũtwe narĩo, agĩkoma handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Ta wĩcirie rũgendo rwa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jakubu, akoma nja. Andũ aya rĩ, mangĩkũhe rũgano rĩ, ũira wa ma rĩ, nĩ kũrĩ manakoma korindo-inĩ cia nyũmba ĩyo, nĩ nja yaku, nĩ kũrĩ manakoma handũ buro-inĩ ta haha, kana tiguo? Nĩ kũrĩ andũ manakoma thĩ, magakomera makotoni, kũrĩ andũ manakoma matarĩ comfortable kũrĩa marĩ, tondũ kũrĩ andũ manakomera mbaũ theri. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ, ũira wake wa toro enaguo, harĩa wambĩrĩirie mũtũrĩre, harĩa wambĩrĩirie rũgendo, harĩa wambĩrĩirie ruo. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arorete Harani, riũa tondũ nĩ rĩamũthũĩire, riũa rĩkĩmũthũĩra. Ũguo nĩ kuga nĩ rũgendo rwa thĩna, nĩ rũgendo rũritũ, nĩ gwatukĩra njĩra. Gũtirĩ neighbor angĩthiĩ kũhoya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra komera kamatireci gaka. Ũguo nĩ rũgendo rwa ruo. No ũmenye mũndũ ũyũ aragerera gũkũ nĩ mũrathime. Ũguo nakinya harĩa athũĩrwo nĩ riũa, haha ruo rwakirĩrĩria kũingĩha, tondũ kaba mũthenya ĩ nĩ arona nyamũ ĩgĩũka. Kaba mũthenya ĩ tondũ kwĩna ũtheri wa Ngai. Kaba mũthenya ĩ tondũ nĩ arona harĩa areka atĩa. Haha riũa rĩathũĩra rĩ, ta ririkana mũndũ ũyũ ona ndaramenya harĩa arakoma ũrĩa hatariĩ. Ũguo nĩ atue mahuti ma gĩthaka, nethe ihiga arĩtue muto. Nĩ wa imagine ihiga. Ũguo nĩ rũgendo rwa ruo, no nĩ mũndũ mũrathime. Andũ aya managerera ruo-inĩ ta rũrũ, andũ aya manararĩrĩra kũndũ matirecire itĩrĩrio maĩ nĩ atata wao, matikae gũkoma wega. Andũ aya manararĩrĩra kũndũ manatunywo mattress, mati atĩ nĩ maretĩĩa, nĩ marakoma mũno. Managerera ruo-inĩ rwa toro. Na mũndũ wothe wanagerera rũgendo rwa ruo rwa toro nĩ akinyaga. Nĩ akinyaga. Tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ rwa toro, Ngai nĩ aragia nawe. Na nĩho Ngai okaga agakũringaringa agakwĩra horera. Ũtarĩ woirĩrwo nĩ mbura nene nginya ũkona rĩu wĩ mũndũ ũtatariĩ rũgendo-inĩ ruo tungata nĩ ũhoro mũnene, tondũ andũ arĩa manoirĩrwo nĩ mbura nene me rũgendo-inĩ ruo tungata, Ngai nĩ aragia na Ngai nĩ atwaranaga hamwe nao, na andũ acio nĩ makinyaga. Ta tuĩria andũ arĩa manathĩnĩka mũno toro-inĩ, mbura nene, maruo-inĩ, mĩaki-inĩ, andũ acio nĩ matoragia. Amen. Ũguo rĩ, ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, hau ararire ũtukũ ũcio wothe atĩ nĩ ũndũ riũa nĩ rĩamũthũire, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho, ũguo harĩ mahiga-inĩ, no mahiga macio matiakĩrĩ o mahiga ma kawaida. Rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo. Ihiga mũndũ kuoya agetira narĩo, ũmenye nĩ ũhoro mũritũ, tondũ no rĩgũkũhihinya. Ũguo ndũrĩ comfortable. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra to nginya tũkorwo twĩ comfortable, tondũ nĩ mwĩto twĩtĩtwo nĩ Ngai na nĩ gũthurwo tũthurĩtwo nĩ Ngai. Rĩu nĩ ngũkĩonaga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga toro ũyũ mũndũ ũyũ akoma ti toro wa mũndũ, Nĩ wa Ngai. Nĩ toro wa Hatiarĩ Ngai. na comfort. Tondũ hatiarĩ na comfort ĩrĩa mũndũ angĩendire kũgĩa nayo. Na ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũkome toro wa Ngai twĩiguĩte, tondũ twakoma toro witũ tũgũkoma tũkome biũ. No toro wa Ngai tũgũkoma na tũhĩtwo nĩ toro na Ngai atwarĩrie. No toro witũ twakoma tũhũnĩte, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrara ũkĩrota, ti ũkĩrĩa nyama, tondũ nĩ toro waku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩhĩtwo nĩ kĩ? Nĩ toro. Agĩkoma o handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 12. Nake akĩrota, na atĩrĩrĩ, akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo. Kĩroto gĩkĩ kĩrarotwo nĩ mũndũ ũtakomete toro wa kũigania, kĩrarotwo nĩ mũndũ ũtakomete toro mwega, Yani toro wa kwĩrigwo. Toro wa kwĩrigwo, mũndũ ũtarĩ comfortable harĩa arĩ. Igũrũ nĩ rĩoka, na igũrũ rĩũkaga nĩgetha rĩgitĩre toro waku, rĩkũgitĩre, rĩkũmenyerere. Akĩona araika Ngai, ngathĩ yumĩte thĩ ĩgaturuma igũrũ, maraikũrũka magĩkaga atĩa? Magĩikũrũkaga. Maraikũrũka ũguo makĩambata. Nĩkĩ marangagĩra? Nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai marangagĩra, tondũ rĩrĩa ũrarota kĩroto kĩa Ngai, ona ũngĩkorwo wĩ nja gũkiura ndũiguaga mbura. Ona ũngĩkorwo wĩ ruo-inĩ rwa gũkoma floor, ndũiguaga thĩna wa floor tondũ ũrarota kĩroto kĩa Ngai. Ũguo mũndũ ũrĩa ũkũgitagĩra hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Jakubu akĩgitĩrwo nĩ igũrũ. Araika nĩ security yarangagĩra mũndũ ũyũ wa Ngai. Araika mokaga macenjanagia na shift, mamũrangagĩra o mũndũ rĩngĩ tũkiuge mathaa 2, tondũ ũgĩgakiuma igũrũ wambate thĩ, ũngĩkoima igũrũ wambate, ũngĩkoima thĩ wambate igũrũ, githĩ ti mathaa maingĩ? Na nĩ ngathĩ mekĩrĩirwo. We wamũrangĩra mathaa maigana 2, nake ũngĩ agaikũrũka kĩambata nĩ rita rĩakwa, akamũrora mathaa make 2 magathira, akambata, ũcio ũngĩ nake agaikũrũ. Araika macenjanagia ta security nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mwamũre na nĩ mũndũ wa Ngai. Makĩmũrangĩra nake areciria nĩ kĩoneki aro, no igũrũ nĩ security rĩmũigĩire tondũ nĩ amũrirwo, tondũ nĩ atheririo. Communication. Communication njega. Maranagĩria na Ngai, tondũ nĩ igũrũ rĩkũhingũkĩire. Nĩguo. Mũka Ngai akũhingũrĩre. Aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maraki 3:10, njoke ngũhingũrĩre ndirica cia matu-inĩ kũrĩa mũthithũ ũrĩa mwega ũhithĩtwo. Ũhithĩtwo. Koguo ona rĩrĩa twĩ toro rĩ, nĩ kũrĩ hitho cia matu-inĩ iria cirario thĩinĩ wa Deuteronomy 28 29 29. Nĩ kũrĩ thiri cia matu-inĩ iria Ngai ahithũragĩria andũ arĩa endete, tondũ aroiga atĩrĩrĩ, hitho ciothe nĩ ciake, no maũndũ marĩa maguũrĩtio nĩ makwa nawe na mwĩroreri wa Theophilus Television. Koguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra kĩoneki gĩaku, na nĩ wega kũriĩra ndũgũ yaku na Ngai, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa igũrũ rĩarenga communication yanyu nake. Igũrũ rĩaga gũkũhithũrĩria hitho, na ũcayage ũkaigua kĩeha rĩrĩa igũrũ rĩtarakwarĩria, tondũ Ngai atwaragĩria kũhetũkĩra vision kana kĩoneki, nĩ atwaragĩria kũhetũkĩra dream kana kĩroto, nĩ atwaragĩria kũhetũkĩra kiugo gĩake, nĩkĩo the word of the living God. Amen. Nĩ atwaragĩria kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai. Igũrũ nĩ rĩ communicate through rwĩmbo kana through ona rwĩmbo. No igue rwĩmbo rwa mũndũ mũno, kaigua rwĩmbo rũ nĩruo rũraria. Nĩ ũmũthĩ ngũkwĩraga, tũikarĩte tũkĩnyua breakfast, ndakwĩra nĩ ndĩraigua gũkĩhoya, na gũkũhoyagwo nĩ voices cia ladies, na nĩ gũkwanagĩrĩrwo mũno magĩthaithana mũno. Koguo igũrũ nĩ rĩaragia through ona nyĩmbo. Koguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra na kũrie, no kaiguaga kĩeha rĩrĩa Ngai atarakwarĩria. Na nĩkĩo wonaga nabii a Mathara Bishop makĩgeria kũhijack iroto, na mangĩmenya nĩ waragĩrio nĩ Ngai, mokaga hakuhĩ nawe atĩ Ngai akwarĩirie atĩ ũmũthĩ? Ngai aroiga atĩa? Ngai aroiga atĩa? We tondũ wa kwaga ũgĩ rĩ, kana niĩ njage ũgĩ kana ũrĩa ũngĩ age ũgĩ rĩ, akahiũha kuga Ngai anjarĩirie. Koguo haha tũkĩruta atĩ Jacob na Ũtatũ Mũtheru nĩ marĩ na ngwatanĩro njega, Na tondũ Ngai. nĩ maranagĩria. Amen. Na nokĩo Ngai oigire atĩrĩrĩ, ngoro yake nĩ kwenda yendete Jacob, na Nake nĩkĩo Esau amũguũragĩria, akamũthũũra. Tondũ haha mwaragĩrio ũũ rĩ, Esau korwo nĩ twaheirwo ũhoro wake mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, rĩngĩ kwa gũkorwo ethanaga na Jacob eha ndĩmũrage. Amũrage. Tũrio thingu na ũtheru na ũhoro wa ma, narĩo igũrũ rĩtũre rĩkũhithũragĩria hitho cia matu-inĩ. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ndingĩmenya kĩrĩa kĩraria, kĩrĩa kĩrekĩka mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, no nĩ ngũkoma ũtukũ ngerwo nĩ Ngai, rũciũ ndũkarie, rũciũ ndũkere, rũciũ ndũkauge. Koguo Ngai nĩ atũteithie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na ũhoro ũcio wa communication ya mũndũ na Ngai, andũ nĩ mekwendwo mehũge, tondũ nĩho andũ aingĩ manyitĩirwo mĩgwate, nĩho ahonoki aingĩ manyitĩirwo mĩgwate, atĩ Ngai anjĩra, Ngai aroiga. Iroto ti njũru, nĩ njega, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nĩ maandĩko kũrota na kuona kĩoneki, kana tiguo? Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ iroto. We mũroti na we mũroterwo nĩ mũbatiĩ gũtaũkwo nĩ iroto, tondũ iroto nĩ igũikia andũ aingĩ jehanamu. Iroto nĩ igũikia andũ aingĩ jehanamu, tondũ nĩ ciohete kanitha wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate na makohwo na magaikio korokoro nĩ tondũ wa iroto. Atĩ niĩ ng'ania ta ndoteire ndiĩtĩkagia nĩ kũnyitwo Nĩatarĩirio. no kohwo na ũgaikio korokoro. Niĩ ng'ania ta ndoteire, atandoteire ona atandathĩire ndiĩtĩkagia. Harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrota take? Nĩ kũnyitwo andũ manyitĩtwo, makohwo mĩgwate na magaikio korokoro. Rĩu mekũu marĩ ohe. Andũ acio mamũrotagĩra rĩ, metagwo ũmwe na wahana ta wahara rĩ, na kaingĩ marotagĩra andũ mena indo, andũ mena gakari, ũkaũndware handũ hana, ũkaũnguthũkĩrie ciana thukuru. Marotagĩra andũ arĩa marahũthĩra na andũ arĩa marenda kũrĩa indo ciao na andũ arĩa marenda, na nĩ kũrĩ magũithagia nginya mĩciĩ. Wĩmenyerere aroti na aroterwo, tondũ nĩ kũrĩ aroterwo manyitĩtwo mĩgwate na magaikio korokoro, makohwo, marĩagĩrwo mũhuko rĩu ta njũgũ karanga. Nĩ twanyitanĩra, tondũ nĩ wetĩkirie kĩroto kĩa mũndũ ũtarũgamĩte wega ũhonokio-inĩ wa Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, Jehova nĩ onirwo arũgamĩte hau ngathĩ ĩraikũrũkĩra. Jusufu, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, nĩ onirio Jehova, akĩona Jehova arũgamĩte na akĩona Ngai agĩka maũndũ manene. Ũguo ngenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, kĩroto kĩrĩa wanarota gĩ gĩaku, gĩ kĩa Ngai, nĩ gĩgũteithagia. Kĩroto kĩrĩa wanaroterwo ũkohwo ũke, na nĩ mohagwo makerwo, twerwo ũrĩhĩre ciana thukuru, Ngai aroiga ũrĩhĩre ciana thukuru, Ngai aroiga ũndĩhagĩre nyũmba. Nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate, gũtirĩ wĩra ũngĩ mararuta. Mbeca ciao nĩ kũhũthĩka irahũthĩka, ciohetwo nĩ diviners, macithetheraga o ũguo kahora kahora, na nĩ mamenyaga nĩ waritire, tondũ hakiri ciao kumacioire magĩcikia cuba, mathiaga nacio ũguo. We nĩ ũturagwo nĩ gwĩciria ũhoro wa Ngai na ũgĩkeheria mũndũ ũyũ kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩa kĩroto gĩkĩ nĩ wĩra. No akũrirwo nĩ Ngai, no akũrirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ Roho wa Ngai nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ ũngĩarĩria maigue na kũrĩ ũngĩarĩria mage kũigua. Kũrĩ makoragwo manyuĩtwo nginya thakame. Ta ndĩciragia atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũtumia ũrĩa watũire iraga thakame rĩ, indo ciake ciarĩtwo nĩ athondekani. Athondekani acio nĩ marĩ andũ a kienyeji, no marathaga, no marathaga ũguo. Kura thakame gwake nĩ kwamatongagia, no mũtumia ndamenyaga. Rĩrĩa amenyire ma Atĩ ũka ena gatawa kangĩ. Ĩĩ, rĩrĩa amenyire ma na kũigua mũgambo wa Jesu Kristo, thakame yake ndĩaitikire kũrĩ athondekani hĩndĩ ĩngĩ, tondũ oiraga thakame ũndũ ũtarĩ wa kawaida, na thakame ĩyo kura ũguo makoragwo arĩ magongona ma ndaimono, kana tiguo? Nĩguo. Nĩ magongona ma caitani. Koguo mũtumia ũguo ũcio ndarĩ- thondekani aya rĩ, nĩ metongagia na thakame ya mũtumia ũrĩkũ? Ũcio. No rĩrĩa akũrirwo na rĩrĩa emenyire, nĩ rĩrĩa indo ciake ciathirire, tondũ matigũtigithagĩria. Madiviners maya, athondekani aya, matigũtigithagĩria na mathiaga makuohete na magakuoha na magakuohera nginya njiarwa ciaku. Ta rĩu ũngĩtuĩria na andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ andũ arĩa mahoyagĩra mami wao. Mami witũ ahoyagĩrwo nĩ ng'ania, baba witũ ahoyagĩrwo nĩ Na ng'ania. Magacera kwao mĩciĩ. Ĩ, na magacera kwao mĩciĩ, no cio No ti ũru mũkũhoeri gũgĩcera mũciĩ. Ĩ, ti ũru gũgĩcera. Kũrĩ andũ maceraga matarĩ na ngoro njũru. Mũndũ ũcio mũkũhoeri nocio ũkũrotagĩra ndarĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩkĩo kuona mũtumia Mũsunemu etigithũkanirie na gũikara na mũndũ ũgwĩtwo Elijah, Elisha amwakĩire kĩ? Kanyũmba kũu igũrũ. Na akĩmũhandĩra kĩ? Gĩtugĩ. Gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩa gũcuria tawa, agĩgĩtua kĩgongona. Mũisiraeli angĩkũhandĩra gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa, ũmenye kĩu nĩ kĩgongo, nĩ kĩgongona. Ũguo thakame ya mũtumia ũrĩa ĩrĩa yoiraga rĩ, yoiragĩra moko-inĩ ma mandagĩtarĩ, nĩo mamenyaga nĩ aroira thakame, na tokorwo nĩ ndawa aheagwo cia kũmũthũ, cia kũmũthũkathũkia mũno. Gĩcogi. Etagwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ, agathiĩ kwa ndagĩtarĩ ũyũ, etwo nĩ ndagĩtarĩ, nginya indo ciake igĩthira. No Jesu tondũ ndabatarĩte mĩgũnda ĩyo, Tondũ ndabatarĩte ũtonga ũcio. Mũtumia ũcio rĩrĩa athire agĩtĩkia akĩhutia icũrĩ cia nguo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, riurĩro rĩake rĩgĩtuma. Na athiaga kũgeria Jesu aremwo rĩ eyũrage. Tondũ nĩ anoge Ngai arotete. na tondũ nĩ aiguĩte ngumo ya Jesu Kristo akĩmenya nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũthiĩ gwĩka ũguo njigua maũndũ macio manene ekaga nĩ ngũthiĩ nani nĩ ngwamũkĩ ũguo ang'ang'anaga na mũrimũ wake wa thoni athiĩ ahutie tu o gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Kristo tondũ onete maũndũ maingĩ akanoga. Arĩtwo nĩ ndibei na agathira, arĩtwo nĩ ahoyanĩri agathira, arĩtwo nĩ mandagĩtarĩ agathira, na ndawa ciao itirĩ wĩra ciarutaga. No tondũ Jesu okĩte kuohora, nokire kuohora na gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, mũtumia akĩohoka. Ndacokire thibitarĩ rĩngĩ ona ndacokire gũthiĩ kũrĩa thonda ona ndamageithia, nyonaga ta atamageithagia matũngana bara tondũ wa ũrĩa mamwĩkĩte. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo maranyuo thakame yao nĩ athondekani metagwo diviners, aroti, na moheirwo makanitha-inĩ, angĩ moheirwo mĩciĩ-inĩ, angĩ moheirwo tũtũra-inĩ. Ngai atũteithie. Nĩwanyita karũgano kau ũrĩa Amateithie. kahana nĩ karitũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ekũmakũra. Na Ngai akũre andũ arĩa mohetwo Nĩ tondũ wa hinya wake. Maandĩko Na marauga nĩkĩo atĩrĩrĩ, tũrathing'ĩria kwĩra andũ thondeka ndũgũ yaku na Ngai Na nĩgetha Ngai. akwĩguũragĩrie, agagũtaragĩria gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe, agakoragwo agĩgũtarĩria na agakoragwo agĩkwĩra. Nĩguo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko marauga atĩ tũcokere kamũraini ga 12 kĩambĩrĩria 28 12. Nake akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo. 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, igũrũ rĩa kĩ? Rĩa ngathĩ ĩyo. Agĩkiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Iburahĩmu, Wow. thoguo, na Ngai wa Isaka, na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene na njiarwa ciaku. Kĩu nĩ kĩĩranĩro. Na nĩgetha kĩĩranĩro, tondũ andũ aingĩ mendete prophecy yũke mbere kũrĩ communication. Nĩguo. Haha tũkona atĩrĩrĩ, before erĩrwo nĩ communication ya Jacob yamba kuoneka na Ngai yonekana. Koguo nĩ kwarĩ na ngwatanĩro nũmu na Jacobu. Nĩguo. Nĩkĩoka erĩrwo bũrũri ũyũ ũkomete o ũyũ tu nĩ ngakũhe we na njiarwa ciaku. Na njiarwa ciaku. Koguo Ngai atũteithie rĩrĩa tũgũthondeka ngwatanĩro itũ na Ngai, macio mangĩ nĩ megũtuma thutha. Nĩguo. Nĩgetha tũhithĩrio tũkerwo Ngai arenda ũũ, Ngai ndarenda tũgerere njĩra ĩno, arenda tũgerere njĩra ĩno, Ngai arenda tũthiĩ ũũ, bishop. Nĩguo. Ngai arenda twĩke ũũ. Na andũ arĩa aigua Ngai rĩ, ĩ andũ arĩa aigua Ngai nĩ arĩa methomagĩra kiugo kĩa Ngai na me ngwatanĩro njega na Ngai. Nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai rĩ, nĩo mateng'eragĩra prophecy. Prophecy ĩkoragwo ĩ cover up ya mawaganu ma andũ. Ndamũrathĩra rũciũ ihinda ta rĩrĩ kĩbaba kĩhinyu kĩa mũtu wa ngano, ndũĩ nĩ waganu warĩ Isiraeli, nĩ waganu warĩ Isiraeli. No tondũ wa kũhihinywo kũrĩa mahihinyĩtwo nĩ ng'aragu rĩ, magĩcokerera Ngai. Ona Ibrahimu nĩgetha arathĩrwo nĩ Jehova Ngai, tondũ arathĩirwo nĩ Jehova Ngai. Nĩguo. Akĩrwo mwaka ũkiuga ũkomanĩre ũkomanĩre o ta ũyũ nĩ gũgaciarwo kĩ Kahĩĩ. Before hĩndĩ ĩyo nĩ ngwatanĩro nũmu yarĩ gatagatĩ-inĩ Na ka mĩario. Abraham na Jehova Na Ngai. mĩario. Na ĩgĩtũma nginya acere gwake. Ĩni. Rĩu koguo andũ aitũ, andũ nĩ kwenda mendete kũrathĩrwo, ũrarathĩrwo, yes, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩgwa tĩri-inĩ mũmũ. Nĩ tiguo aroiga atĩ we nĩ ihiga, atĩ rĩrĩa rĩagwĩra mũndũ mũthingu nĩ kũmũmuthũranga rĩmũmuthũra, nĩguo gwĩtagwo Gĩkũyũ kũmũmuthũra, Kũrĩmethũra. Ĩĩ, akamũmuthũkanga. Yani na njĩra ĩngĩ akahinyĩrĩrĩ akanyiha. Nĩguo. Rĩu Ngai agakorwo we ti mũndũ ũcio atũraga, nĩ Ngai atũraga thĩinĩ wake. Nĩguo. No ũrĩa agwĩra mũndũ mwaganu, nĩ maandĩko maugaga nĩ kũmũbebenja rĩmũbebenjaga rĩkamũnina. Kũmũhehenja. Kũmũhehenja. Ndakena nĩ rĩrĩ ũkĩaria mũgambo ũcio, andũ nĩ mendete prophecy mũno na nĩ macigĩraga kũraihu. No wone andũ marauma haha magathiĩ Kitui, magathiĩ Mombasa, magathiĩ kũrĩa kũngĩ kũgĩra prophecy. No hĩndĩ ĩyo we mwenyewe ũcio mũgĩri wa prophecy rĩ, ndarĩ na communication njega na Ngai. Ndamaka nĩ rĩrĩ, nĩ andũ arĩa mokaga na manoka ona kũrĩa Njatheinĩ na 44 manoka ona Kawangware. Mũndũ agoka na famĩlĩ yake agaikara thĩ, agakwĩra njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra, ĩ karibu sana. Mũgakiranĩra, ũkwendaga atĩa, ũronia atĩa ũhoro wakwa, njĩra ũronia atĩa, ndoka ũnjĩre. Tondũ andũ nĩ mohirwo meciria, ona hationekaga time ya kũhoya kana ya kwaranĩria. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra wĩhoke Ngai, thoma kiugo kĩa Ngai, ekuga we ndũrĩ mũnabii wa ma, tondũ oĩ kũndũ arathiĩ agaikara thĩ erwo, we ndonio kwanyu tata wanyu nĩwe ũrakũroga, cũcũ wanyu nĩwe ũrakuoha, tata wanyu wa harĩa irigũ-inĩ, ũrĩa wa harĩa mũhuro. Nĩkĩo wonaga mokaga makwĩrĩte wĩ mwega, wonia atĩa, Ngai aroiga atĩa, tondũ andũ aya ti arute. Noguo nĩguo andũ makũrĩte moĩ, no ũguo tiguo. Rĩu 31st andũ aingĩ matithiaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo hamwe nao thikũ Mwaka magana icio. matatũ ma 64. Mathiaga kũrathĩrwo, ona gũtirĩ aingĩ matithiaga mahoere mwaka ũcio ũrambĩrĩria, atĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũna nĩwe ũrathaga prophecy ĩkahinga. Na nĩ twĩrĩtwo na ũndũ wa hinya kiugo wa kiugo gĩkĩ, tũngĩkaigue mwena ũyũ tũtikanatenyere, kana tũigue mwena ũyũ tũtikanatenyere, kana tũigue haha. Kana tũigue haha Kasarani. Tũtikanatenyere. Kana haha Gĩthũngũri, mũtikanateng'ere. Nĩ ũndũ aingĩ mahiũhaga gũthiĩ gũthikĩrĩria. Kuma ũmũthĩ ũmenye nĩ communication njega yũkaga gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na Ngai, na nĩgetha ngwatanĩro ĩyo ĩingĩre, ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩake, wĩiguĩte mũgambo wake, Amen. Ũthomete kiugo gĩake, na akona mũndũ ũyũ. Na rĩrĩa maumanire na Ibrahimu mũciĩ gwake rĩ, aima gwĩ Ibrahimu Jehova Ngai rĩ, rĩrĩa araika maikũrũkire harĩa Sodom na Gomora rĩ, makinya kĩrĩma-inĩ, maandĩko moigaga atĩ Jehova Ngai akĩũria atĩrĩrĩ na ngoro yake, ĩ nĩ ngũhitha Ibrahimu maũndũ marĩa thugundĩte gwĩka Sodom na Gomora? Na nĩ tondũ wa ndũgũ yao nũmu na Jehova Ngai, Abraham rĩu Ngai ndamũhithire, na nĩho Ibrahimu ambĩrĩirie kũmũthaitha. Na ũmenye Ngai nĩ athaithĩkĩte, tondũ nĩ arĩte kwa Iburahimu, harĩ na ngwatanĩro ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, nĩguo akĩmwĩrire atĩrĩ, umagara kuoneka andũ 50. Ndikũgera ngero. Rĩu kũrĩanĩra Kuoneka andũ- kũrĩa Jehova Ngai ararĩanĩra na ithuĩ thaa ici, ararĩanĩra kĩ? Mũndũ ũkũmũinĩra rwĩmbo rwĩna ũtheru, mũndũ ũkũmũtumũra gũtumũra kanua gake akiuga Jesu nĩ mwathani, atĩ mũndũ ũcio aragerera njĩra-inĩ cia Ngai, ageka ũrĩa Ngai endete, akoiga ũrĩa Ngai endete, akaria ũrĩa Ngai endete. Rĩu andũ aingĩ rĩ marakĩenda prophecy. Koguo haha ũririkane gũtirĩ mũndũ warathĩire Jakubu, igũrũ nĩrĩo rĩahingũkire. No ũrathĩrwo nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ ũrĩa wĩkĩraga hinya ciugo icio. Na niĩ ngenaga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ uge wa mũndũ ndũrĩ na hinya igũrũ rĩakwa, Amen. No uge wa Ngai nĩ ũrĩ hinya mũnene igũrũ rĩakwa, tondũ ũraiga atĩ nĩwe umaga thutha matua ũhoro wa ndungata ciake thutha na akawĩkĩra hinya. Amen. Koguo kiugo kĩngĩario nĩ gĩtharia, gĩtingĩhinga. Na prophecy Gĩtingĩhinga. ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Prophecy ĩngĩrekio nĩ mũndũ wa maheni, mũndũ mũtunyani, mũndũ mwaganu, ndĩngĩhinga. Jehova Ngai ndangĩtĩkĩra ĩhinge. Amen. Amen. Ta rĩu andũ aya me woro-inĩ rĩ, nĩ memenyerere onao, to rĩrĩa tũraruta nao makorwo makĩandĩka, matikorwo magĩthikĩrĩria ũguo, nĩ magaga kuoya content ĩrĩa Ngai ĩrenda ĩkinyĩrĩre andũ Kwandĩka na haha. maka interact kanitha, tondũ mũndũ arenda kuona ng'ania comment atĩa. Ng'ania comment atĩa, ũguo matikona time ya gũthikĩrĩria. Tũtirabatara message ici mũrandĩka, tũrabatara matũ maku ũigue ũrĩa Na Ngai woe arenda. notebook gwaku Na woe nyũmba. notebook wandĩke. Wanyita, ona inyuĩ nĩ mũrathatia kanitha wa Ngai na makomenti mĩandĩko nginya maũndũ matabatiĩ. Nginya ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mahoya-inĩ rĩ, ũkorwo makiuga kwĩ ihoya ta rĩu rĩahoetwo hĩndĩ ĩna. Aya, o niĩ ndeciria ũguo. Ũguo rĩ, nĩ matuĩke andũ a kũigua no ti andũ a kwaria. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũigua no ti rĩa kwaria. Tũtirabatara comment, tũrabatara andũ marathikĩrĩria, andũ maratarĩka, andũ maraigua. Rĩu nĩ ta macindano makoragwo kuo, no kwandĩka mũno, no kwaria mũno, no wandĩkaga na ihenya. Tiga kwenda kuoneka nĩ wandĩkaga, ikara thĩ ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai gĩgũteithie. Ĩno mĩandĩko rĩngĩ nĩ rĩ kũruta wega-inĩ wa Ngai, nĩ twanyitanĩra, nĩ rĩ kũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhĩtũkwo nĩ mũraika wa kĩrathimo rĩrĩa ũrandĩka. Nĩ commentator tũtiramabatara, tũrabatara mũndũ ũraigua kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Andũ aya metagwo linesmen a kĩharo-inĩ rĩ, makoragwo na gĩtambaya kana na bendera. Mũbira woima nja nĩ makoragwo marorete mũno, ũkona eka atĩa, onanĩria harĩa eka atĩa. No korwo nĩ wakuoywo na moko ũikio, agakuonia harĩa ũkũrũga. Na matitindaga makĩaria. Na matitindaga makĩaria. No macambiki gũkũ nja, macambĩki na gũkũ nja nĩmo maragia na nĩmo matirĩ moigagĩra. Mathaka mũbira. Ona matirĩ kĩharo. Na matirĩ uniform. He nĩo managĩrĩra. Tigai gũtuĩka macambĩki, tuĩkai aigua na andũ a gũthikĩrĩria na andũ a kũigua. Mena matũ ma kũigua. Hĩndĩ ya gũkomenti nĩ gũkinya tũkaria tũgatheka, no rĩrĩa wona kwĩna anointing nene ya Ngai, tigana na maũndũ maingĩ, nĩ ũkũrwo nĩ kĩrathimo. Wanyita, tiga kũringithania kĩhunjio gĩkĩ na kĩrĩa reverend arahunjĩtie ira. Tiga kũhunjithania gĩkĩ gĩa gĩthire na kĩrĩa reverend arahunjĩtie ira, kana gĩa gĩthire wa nding'ũri na kĩa reverend, kana kĩarĩtio hĩndĩ ĩna. Ikara we ũthike, nĩ ihinda rĩu rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda, tondũ kwĩna wĩra mũritũ mũrehokerwo, na wahota kũhĩtũkwo nĩ wĩra waku wage kũigua wega rĩrĩa ũrandĩka. Twanyitanĩra na nyũmba yothe ĩngĩaga watho nĩ gũthira ĩthiraga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, nĩho ngwendaga tũthome, na atĩrĩrĩ, Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, agĩkiuga atĩrĩ, "Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Iburahimu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku." Wahota gũkorwo ũikarĩte thĩ ũguo na nĩ ũĩ nona kũhũmũka kwa Jesu Kristo rĩrĩa oire ciũngũyũ na mĩgate ĩrĩ, ahoire ndagĩka cigana, second cigana, "Awa, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga." Akĩhũmũka, agĩciga thĩ. Sighed. Kwanza Biblia ya Gĩthũngũ yuga he sighed. Yes, kũhũmũka kũu nĩ ihoya. "Nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga." Mĩhũmũ ĩyo, tondũ nĩ mĩhũmũ ya Ngai, nĩyo yaingĩhirie mĩgate rĩera-inĩ, nĩyo yaringire ciama rĩera-inĩ. Na Tondũ arĩa meiguĩte makinyĩrwo nĩ nĩ mĩhũmũ mĩhũmũ ĩyo. ĩyo ĩkĩmacenjia. Ĩkĩmacenjia. Ya arĩa marĩ busy rĩngĩ kũrĩ arĩa marora na kũrĩ arĩa maragia, matirĩ ũndũ Matiramenya mĩhũmũ ĩkĩhĩtũ, matiramenya mĩhũmũ ĩkĩhĩtũka. Ũguo nĩ mũkwenda ũmwĩtaũke, ariũ na arĩa ithe witũ, na to ndikũhete ihinda ũhunjie, amba ũtige kũhunjia, reke hunjie, Reverend Rachel ahunjie hita rĩaku, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩhunjia next week, nĩ ũkahunjia. Sawa sawa, Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you nĩ Ngai gũtũkania na gũtũkũma, nĩkĩo ndakire nĩgetha igũrũ riuge ũrĩa rĩrenda kuga. Amen. Harĩ ũndũ ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ njiarwa. Tondũ andũ aya nĩ maciarĩte na andũ aya nĩ marigithathĩte na njiarwa cia andũ aya rĩ no irathumbũka aciari ao magĩthumbũka. Nĩkĩ kĩagĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ na ciana citũ? Nĩkĩ kĩagĩte? He kĩndũ kĩagĩte. Ta reke twambe tũthome ũigue kĩrathimo gĩkĩ. Nacio njiaro ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ. Nĩ ũkaharaganĩria bũrũri wa mwena wa ithũĩro. Nĩ ũkaharaganĩria. Nĩ ũkaharaganĩria bũrũri wa mwena wa ithũĩro ũiyũre kuo. Haha ũnyite mũno, ũiyũre kuo. Amen. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Na wa irathĩro nĩ kũiyũra warathimĩrwo ũtonga waku na ciana ciaku. Jakubu rĩ arathimirwo we na akĩrathimirwo ciana ciake. Ũiyũre kuo. Mũndũ ũraiyũra handũ rĩ amenyekaga na kĩrĩa enakĩo. Either mũndũ ena mbũri nyingĩ, ena ng'ombe nyingĩ, ena ndegwa nyingĩ. Ũguo nĩ arekererio kĩrathimo nginya gĩa ciana, tondũ kũiyũra githĩ ti gũkiuga gũthegea na gũciarana. No ithuĩ rĩ nĩ tũra strain na twana twitũ. Ona harĩa twana tũtũ tũrathiĩ rĩ tũtirendwo. Na waciari matuona kana tata matuona marenda gũtũnina. Ciana citũ nĩ irorĩra haha ũguo gatagatĩ. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo rĩ nĩ tũbatiĩ kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte moko makwa mage mũiyũro wa mĩgũnda, moko makwa mage mũiyũro wa mahiũ, moko makwa mage mũiyũro wa manyũmba, maraga kũiyũra nĩkĩ na ndĩ mũrathime na ndĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa Ngai nyendete na ũrĩa Ngai njaragia ũhoro wake. Reke tũthiĩ na mbere. Ũiyũre kuo na wa irathĩro ona wa gathigathini, na ningĩ rĩ njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩ twanyitanĩra? Ikarathimwo nĩ ũndũ waku ona ũndũ wa njiarwa ciaku. Njiarwa citũ nĩ gũthira irathira ininĩtwo nĩ mũcukani. Njiarwa citũ nĩ gũthira irathira ininĩtwo nĩ ndaimono, tondũ nĩ itahĩtwo meciria nĩ ikeno iria irĩ kuo, nĩ itahĩtwo meciria nĩ waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Njiarwa citũ ti kuongerereka irongerereka, njiarwa citũ nĩ gũthira irathira. Amami wanyu rĩ maciaraga ciana 10, ũmũthĩ ũyũ wĩ njitũ rĩ tũroiga tũkwenda kamwe kana twĩrĩ nĩ economy. Anyita ũguo Ngai akĩenda kũrathima njiarwa rĩ agakora hĩ gũtirĩ njiarwa. Ndanyita. Tondũ amwĩra we na njiarwa ciaku. Na njiarwa ciaku. Koguo Ngai aragia about generations. Generations. Not a generation. Njiarwa nyingĩ. Njiarwa nyingĩ. Koguo rĩu Ngai agĩthiĩ gũtũrathima agakora. Ta rĩu ũngĩtuirie Jakubu rĩ nĩ wa rũciaro rwa kaigana ha Iburahĩmu? Jakubu nĩ wa rũciaro rwa kerĩ tondũ nĩ Isaac and then Jacob. Aciarĩtwo nĩ Isaac. Nĩwe wa nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge rĩ nĩwe wa breakire kaũndũ kau. Tondũ Iburahĩmu nake aciarĩte ũyũ. Ũmwe. Isaka nake aciarĩte igana. Isaka aciarire twĩrĩ. Twĩrĩ. Nĩ mahatha. Nonyita. Rĩu Jakubu akĩrehwo hau nĩgetha break that chain. Agĩciara ihĩĩ 10 na cigana. Na igĩrĩ. No nake wa mũroro kona aciarĩte bado na atumia Aciarĩte na atumia ana airĩtu erĩ a wĩra. Na rĩu Rachel na Leah. Rachel na Leah. Bilha na Zilpa. No rĩu rĩ njiarwa ici nĩ irathimĩtwo na nĩ ithegeete. Njiarwa citũ iraga kũrathimwo nĩkĩ? Ũguo ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ na communication njega na Ngai. Nĩgetha ũrathimĩrwo rũciaro rwaku rĩ wĩ mũciari rĩ ũrabatara ũkorwo na communication njega na Ngai. Ũrabatara ũkorwo na mĩario mĩega na ũrĩa wakũmbire. Wow. Njiarwa citũ nĩ ikũrathimwo ona arĩ kamwe kana twĩrĩ. No nĩgetha karathimwo kagĩe na rũciaro rwega ta rwa Isaka na Jakubu na andũ arĩa angĩ rĩ no nginya we ũkorwo na communication njega na Ngai. No nginya ũkorwo Tondũ Ngoro ya- amba kwĩrwo we mwene. We mwenyewe nĩ wamba kũrathimwo. And then njiarwa ciaku. Ĩĩ. Koguo niĩ no ngorwo hindrance kana hingĩrĩrie mbeũ yakwa kũrathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Na nĩ wamenya mũtumia ũyũ wa Jakubu wakuĩrĩire bara rĩ, etagwo atĩa? Rachel. Rachel. Nĩũĩ nĩkĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩtingĩamũkinyĩrĩire? Tondũ thĩinĩ wake rĩ, akuĩte Labani, na Labani arĩ mũhoi wa mĩhianano. Ũguo rĩ, kĩrathimo Rachel, Ngai atũiguĩre tha. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtingĩamũkinyĩrĩire tondũ wa roho wa ũhinga, tondũ wa roho wa maheni, tondũ nginya ona ahenirie kiuga atĩ niĩ ndĩ ihinda-inĩ rĩakwa, na nĩ kamũhianano ekĩte atĩa? Ahithĩte ikarĩte. Ahithĩte. Ũguo atumia rĩ, nĩ mahingagĩrĩria irathimo na nĩ mahingũragĩra irathimo. Nĩ twanyitanĩra? Tondũ mũtumia ũyũ ndangĩakuire, tondũ akuire premature death kũringana na mĩaka ĩrĩa ĩikaragwo mahinda marĩkũ. Macio. No tondũ nĩ arenda Ngai atigithũkanie, Ngai nĩ arenda gũtigithũkania Rachel na mũndũ ũgwĩtwo Jacob nĩgetha ciĩranĩro cia Ngai ihinge, akĩona ũyũ rĩ, nĩ agatuĩka kĩgio kũrĩ ũ, nĩ agatuĩka kĩgio kũrĩ Jakubu, akĩmenya amweherie. Na nĩ tondũ wa ũru na ruo rũrĩa arĩ naruo rĩ, mwana ũrĩa aciarire amwĩtire Benioni. Ithe nake akĩmenya, ĩhĩ, ndũkũndigĩra thĩ, Thĩna. Ndũkũndigĩra thĩ na ndũkũndigĩra ruo. Mĩario ĩrĩa yarĩ rĩera-inĩ ya Rachel ya ruo rĩ, ĩkĩgarũrwo nĩ Jakubu, tondũ nĩwe warĩ ithe wa mwana. Akĩmũrathima na akĩmwĩta Benjamin. Ũguo mũrathima rĩ, kĩrathimo gĩkĩ gĩkahinga, tondũ nĩ ahetwo hinya wa gwĩka atĩa? Wa kũrathima. Ona ithuĩ nĩ tũgiei na communication njega na Ngai nĩgetha tũhote kũrathima njiarwa citũ. Mwana waku ũcio waku wĩna hinya wa kũmũrathima na arathimĩke wĩ mũciari umĩranĩtie ngoro wega na Ngai. Ciana ciaku icio wĩ nacio, rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrathime umĩranĩtie ngoro na Ngai, ũguo nĩ rũkũrathimĩka. Na mũciari nĩwe ũngĩrathimĩra mwana. Kanitha nĩ confirmation itu tũkaga kũhũra. Na aciari, mwĩrathimĩre ciana cianyu nĩgetha rũciaro rũu rũthereme. Ũguo rĩ, tũgĩũka mũthenya wa Sunday rĩ, nĩ ũkwendwo ũmenye ona mwarĩrie waku na Ngai ũhana atĩa, ũtugi waku na Ngai ũhana atĩa. Ũgĩcommissionwo kana ũkĩrwo ũrĩa ũkwĩrwo kana ũgĩtũmwo kũrĩa ũgũtũmwo rĩ, nĩ warĩtie ma ĩrĩa ĩtũraga kana ũhana Rachel? No ti Rachel ũyũ wakwa, nĩ Rachel ũcio wa Jaku. Wa Jakubu. Wa Jakubu, kũhenania wĩ ihinda-inĩ rĩaku rĩa thĩna. Ũguo aria ma wohorwo, ũtige kũraga mũtumia, ũtige kũraga mũthuri, ũtige kũraga mwanake, ũtige kũraga mũirĩtu. Ngai andeithie kwaragia ma. Nĩ wega kwaria ma nĩgetha wĩrathimĩre rũciaro rwaku. Ndonire kahĩĩ kau na nĩwe weninire, nĩ ta kwĩita. Na rĩu Ngai ũyũ atwaraga kũ? Ate? Ngai ũyũ atwaraga kũ? Gatarĩ marecho kwĩyenda macio mahĩndĩ atakĩrĩ mũkũre. Ndarĩ mũkũre. Korwo arĩ mũkũre rĩ, Ngai ya mĩhianano ekaga atĩa nayo? Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ woimire thĩinĩ wa nyũmba ya David kwa mũkamikari agĩthamaka? Gũtirĩ, tondũ wa Ngai ya mĩhiano ta rĩu onake amĩrutire kũmikari agĩthiĩ kũmĩara gĩtanda-inĩ. Aumĩte nayo. Aimĩte nayo kũrĩa kũrĩ Koguo Saũlũ. nĩ maiyaga. Nĩ maiyaga tũkaitũ toto ũrĩa wonaga aciari aya magĩaka nyũmba nene, magaka kĩrabu, ũgakora mwana nĩ aire gacohi. Arabu koguo nĩ ta ũrĩa wonaga aciari arĩa acũcũ arĩa maramenya nĩ arogi, agatigĩra mwarĩ kamũtĩ Mĩano. kau, mĩano ĩyo ĩgakorwo ĩ carried forward to generation, generation, generation to come. Na nĩ wamenya ũndũ ũmwe, ũngĩkorwo cũcũ wanyu nĩ endaga gũgũtigĩra mĩano ĩyo ũkĩrega, mũkoragwo mũrĩ ũthũ. Mũkoragwo Na nĩ meraga mũndũ nĩkĩ ũratigĩrwo. Ndũĩ nĩ gũkũ befriend. Rĩu mũndũ angĩkwenda mũno rĩ, ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu tondũ niĩ nĩ ngwendete rĩ, nĩ mũgũnda ũrĩkũ itangĩkwandĩka? Gũtirĩ. Ĩkorwo nĩ wa mĩano, to ngũkwandĩka, nĩ ũkamenya. Wendo ũcio nĩguo Ti tuĩkaga kĩndũ na- mũndũ aneagwo. Nĩ harĩ kĩrĩa rĩu hau tũtigũgĩthomithia andũ, nĩ harĩ kĩrĩa mũndũ aneagwo. Tondũ rĩrĩ, mũgũnda mũndũ wakwa kũnjĩra nĩ taitũ ino, nyendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ma cũcũ na manyina ma mami marĩa maneaga ciana ciao rĩ, mameraga nĩ kaũrogie, nĩ gatũ, maugaga nĩ ndũ? Harĩ indo ithatũ na ndiko na nĩ ũrathingithĩkĩria kwaria ũhoro ũcio. Ĩndi ndagũthaitha. Harĩ indo ithatũ Clarify. ihũthĩkaga. Mũgendi wa kana. Andĩka kiugo nyũngũ. Nyũngũ. Ya mũgĩkũyũ. Andĩka kiugo kiuga. Notebook Kiuga nĩ nĩ kĩihũri. Andũ aitũ nĩ muoire mabuku nĩ twandĩke. Ĩĩ. Andĩka kĩihũri. Nĩ ũgũtũtarĩria nĩ Ĩĩ, gĩtũ. Kiuga rĩ nĩ kĩihũri. Na nyũngũ. Nderwo indo cigana inya. Ĩĩ. He kiuga na nyũngũ na kĩondo kĩa mũgĩkũyũ. He nyũngũ, nĩguo uga? Ĩĩ, na kiuga. Nyũngũ ya- Kiuga rĩ nyũngũ nĩ nĩ O. kĩihũri. Ĩĩ, nyũngũ, N Y U O. N. Ĩĩ, nyũngũ. Na Nĩ wandĩka kiuga? Namba 2 nĩ kĩ? Kiuga nĩkĩo kĩihũri. Ĩĩ. Nĩ mũrandĩka kana mũkanjĩra ndĩmuonie ciakwa? Aha. Wandĩka nyũngũ na kiuga, nĩ harĩ kĩondo kĩa mũgĩkũyũ. Kĩondo. Aha, namba 4. Namba 4 rĩ, ĩkoragwo arĩ ndigithũ, ĩkoragwo ĩhana ndigithũ. What's Kĩndũ the gĩa kũiga maĩ. difference different between nyũngũ na ndigithũ? Nĩ harĩ difference. O nyũngũ nĩ kũruga Nĩ ĩrugaga kũruga irio, ĩrugaga. ndigithũ nĩ ya maĩ. Nĩ ya maĩ. Wow. Na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrora, no nĩ gĩgũka. Nĩ gĩgũka. Ĩĩ. Aha. Kenya, tandĩka Kenya. Aha. Ĩĩ. Bro. Kinya. Ĩĩ, nĩ Kenya ngwethaga kweri. Gĩkĩ Kenya rĩ, kĩigaga ũcũrũ. Ũririkana hĩndĩ cũcũ wanyu oigaga atĩrĩrĩ, ũcũrũ ũcio wĩ Kenya rĩ, mũtikanyue ng'ania atanyuĩte. Nĩ twanyitanĩra? Kĩondo gĩkĩ rĩ, ndiendaga gũkuithia mũirĩtu wa mũrũ wakwa ng'ania, nyendaga gũkuithia mũirĩtu wa ngamũtũma na tũmarigũ. Koguo nĩ kĩarĩ na specific person ũrĩa Ĩĩ, wakuaga. Ũrĩa wakuithagio na nĩ megũkwĩra andũ aya. Arĩa makuire moko igũrũ na arĩa ma Kĩihũri rĩ, marĩ a mbere. Kĩihũraga mũkimo na ũkanyua ũcũrũ nakĩo umĩte kĩnya-inĩ gĩkĩ. Nĩ twanyitanĩra? Baba wanyu rĩ, aya gũkorwo nĩwe wekagĩrĩrwo kĩihũri kĩu. Na indo ici ciaragwo rũa-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ya andũ arĩa moĩ ũhoro wa magongona, ciaragwo rũa-inĩ rwa ng'ombe kana rwa mbũri, na ciacokaga ikohwo hamwe. Mũndũ wothe wanyuithagio ũcũrũ na Kenya kana I mean na kiuga na mũirĩtu ũrĩa E wa wakuithagio mbere. kĩondo e wa mbere kana agakuithio kĩondo gĩkĩ, akĩonio kondo gaka nĩwe nengagĩra tondũ njokagĩria ge gatheru, wambagĩrĩria kũingĩrio cũcũ anyendete kĩondo gĩake nĩ niĩ anengagĩra. Okorwo wĩ mũndũrũme, wategagwo na kiuga gĩkĩ, ũkaneo gacũrũ wĩ mũndũrũme, na makũneaga matiikaraga thĩ, arogi matiikaraga thĩ ũtanyuĩte ũcũrũ ũyũ. Ndũkĩnyua ũcũrũ kaĩ ndũkĩigire hau, ũkanyua rĩu agaikara thĩ. Kamenya nĩ aingĩra nginya mbaru-inĩ. Yaingĩra nginya mbaru-inĩ, na kwanja gacũrũ kau gakoragwo ge kahehu na kaigagwo ikũmbĩ ũguo. Wambagĩrĩria ũguo, ũkonio tarĩ wendo, ũkonio tarĩ ĩ rũhĩa nĩ calabash, ũkonio tarĩ kwendwo wende, atĩ niĩ ingĩgerera gwa cũcũ no nginya he ũcũrũ, ona nĩ egũka nona arĩa angĩ ndimaheaga, we nĩwe njĩkaga atĩa? Na tũrigũ twĩrũ. Na tũri tũindo rĩu tũu no tuohagwo na rũa rwa ng'ombe kana rwa mbũri. Njũa icio nĩ cianyitithanagia ikoha ikohwo. Ũcũrũ wa rogi waigagwo na thĩinĩ wa toro. Ũcũrũ wa mũndũ generous, mũndũ mwega wa kũnyuo nĩ andũ othe, waigagwo ikũmbĩ. Twanyitanĩra tondũ ikũmbĩ nĩ rĩa mũndũ wo Wothe. Ona mũkimo wa mũndũ generous waigagwo ikũmbĩ, no wa mũrogi tondũ nĩ arecuka waigagwo na thĩinĩ, ũkohwo na kĩrĩa kĩu. Na andũ marĩa wĩ mũhehu o ũguo. Ĩ, marĩa wĩ mũhehu wa marigũ. Wacera o kũndũ guo guothe. Haiya ĩ. Twanyitana? Ĩ. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩetagwo thĩrĩga. Thĩrĩga wahakagwo njuĩrĩ. Koguo andũ aingĩ rĩngĩ moheirwo na na kũu na Na kũu na matimenye. Matiũĩ. Wow. Nĩguo ũguo nĩ maũndũ mekagwo, ũtuĩrie ikũmbĩ na bedroom, ta njĩra mũkimo ũkĩrutwo bedroom. Koguo irio ciothe ciarugagwo ikaigwo ikũmbĩ? Ĩ, irio ciarugagwo ikaigwo ikũmbĩ, nĩ cia mũhĩtũkĩri. Narĩ kwa matukũ macio no marirũke. Mũkimo ũcio warugagwo ũkaigwo ikũmbĩ na ũcũrũ mũhehu. Niĩ nĩ ngorereire maũndũ macio, no niĩ ndĩkĩrĩ mũkũrakũrũ. Ĩ? Mĩaka igana gĩthirĩ? Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Ĩigana? Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Ngai atũteithie. Amen. Na atwĩke wega. Nĩguo. Koguo Ũguo nĩ kwaĩ gũkorwo nĩ andũ makuithagio kĩondo nĩ kĩũhiki-inĩ. Na ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, we ũrenda gũtigĩrwo tũmaũndũ tũu tuohe rĩ, nĩwe weragwo ndũgĩthiĩ ũtahĩrie ng'ania ũcũrũ na hau. Cũcũ wanyu nĩ akũingĩria rumu yake ya na thĩinĩ. Ona nĩ kũrĩ andũ mata we nĩwe waragĩra cũcũ wanyu gĩtanda, ndarenda mũndũ ũngĩingĩre bedroom yake. Ngai arotũteithia. Twanyitanĩra? Wow. Ũguo rĩ, tuohore ciana. Na tũtigakuithie ciana Na citũ mĩano. Tũtigakuithie ciana mĩrigo. Na andũ matĩĩ gũthiĩ kũgĩra takataka icio. Nĩ kwa caitani nĩ kũũru. Kwa Ngai ũrĩrwo ũkue kiugo kĩa Ngai, gwa caitani nĩ mahĩndĩ. Ta wĩcirie ũngĩgĩetha mĩthiririmo ya ng'ombe, niĩ ta rĩu itangĩkĩhota kũ differentiate gatagatĩ-inĩ ka ihĩndĩ rĩa ngui, rĩa nũgũ, rĩa swala, Acio nĩ kwanja tareke rĩa ngĩkwĩre. kĩ, ona ndingĩhota kũmenya. Mahĩndĩ ma nũgũ mangĩoneka mohaga andũ kuoha. Rĩu bishop ũrauga atĩa? Ngai gwĩ gĩkeno tũmbe tũikĩrie hanini. Nĩ rwĩmbo rwega rwa Gladys na Cafes, nĩ korabo njega. Nĩguo. Nĩ Mwathani. Ngai arogocwo. Ngai witũ aromahitha na Ngai witũ amathare. Amen. Na meke maũndũ manene. Amen. Na mathiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Wow. Tũrĩkie. Tũkĩrĩkĩrĩrie nĩgetha tũgĩthiĩ rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Kĩgongona kĩa Ngai kĩraria gĩkoiga mũtiĩthira, nĩ mũgũtũra muoyo. Na mũtiĩthira, nĩ mũgũtherema Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Nĩ twagĩtigĩrĩra hau ũguo hatũindo tũtũ wagĩtũtarĩria tũna. Jakubu ĩrirwo kũrathimwo hamwe na njiarwa ciake. Ithuĩ nĩ tũtigei kuoha njiarwa citũ, tũrathimwo hamwe na njiarwa citũ. Yes. Na tũrathime njiarwa Na citũ. tũrathime njiarwa citũ. Na mũciari wĩna rũrĩmĩ rwa kũrathima mwana waku na wĩna hinya wa kũrathima mwana waku, tiga kũmũingĩria iũndũ-inĩ. Na wĩna itua rĩa gũtũma mwana waku arathimwo kana age kũrathimwo. Amen. Nĩ ciĩko iria ũreka. Koguo ageria mĩtugo wĩ mũciari nĩgetha ndũkae kũhingĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa Ngai arenda kũrekereria gĩa ciana ciaku. Amen. Rĩarĩ itua rĩa mũndũ ũgwĩtwo rĩa aciari a Sodom na Gomora. Ti Ngai wamahũrire, nĩ mĩtugo Nĩ yao mĩtugo yao yatũmire makorwo nĩ ũru ũcio. Koguo Ngai nĩ atũteithie na atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Koguo na tũririkane Haha ũguo haha twatigĩra thĩinĩ wa verse 18. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, agĩkĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ, nake agĩta handũ hau Beth Eli. Beth Eli. No rĩrĩ, nĩ kuga nĩ nyũmba ya Ngai, thĩ tiguo? Nĩguo. No Handũ rĩrĩ, harathi- nĩ kĩgongona. Rĩtwa rĩu, rĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe na niĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mothe agereirio, na ithuĩ twanoiga Ngai angĩikara hamwe na niĩ na amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra, nĩguo twanamwĩra, na ahe gĩa irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba. 21 akĩmwĩra, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba ndĩna thayũ rĩ, Jehova nĩ agatuĩka Ngai Ngai wakwa. Wakwa. Aerĩire Ngai maũndũ maigana, ũgatuĩka Ngai wakwa, atĩ narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai, na ti-itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokagĩria. Koguo ĩrĩire Ngai auga gatuĩka nyũmba, nĩ ũgatuĩka Ngai wakwa, handũ hau nĩ hagatuĩka nyũmba, na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũkakũhe, ũkahe, indo iria ũkahe, nĩ ngagũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10. Jakubu acokereria ariũ ake 12 nĩ kũmarathima amarathimire. Agĩcoka akĩaria ũru ruo rũrĩa ruothe rwarĩ ngoro-inĩ, akĩruororera. Agĩcoka tondũ rĩarĩ Genesis 49 yarĩ yake ya mũthia. Na ithuĩ ti kuga tũrauga atĩ nĩ rita rĩaku rĩa mũthia gũkorwo ũgĩtwarĩria wĩta our tita, wĩ our bishop, Amen. Archbishop John Gĩthĩrĩ, ona inyuĩ Ngai aro ũrĩa Paũlũ anyitirwo agĩikio korokoro, atĩ andũ magĩcoka na kanyũmba-inĩ kamwe ka mwarĩ wa ithe witũ kũmũhoera. Petro. Ah, nĩ Petero, sorry. Sorry. Thank you nĩ kũnũka. Magĩtũngana kanyũmba kamwe gũthiĩ kũmũhoera, na inyuĩ ndikuga rĩrĩa mũgakorwo thĩna-inĩ mũkahoerwo, no ngũhoya Ngai ahande itugĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, atũmatũre mamũnyitĩrĩire ũtukũ na mũthenya, kũrĩ kwega kana kũrĩ kũru. Amen. Marotũra mamũnyitĩrĩire. Ngai amũhe andũ a kũrũgama nao kĩmahoya. Nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ financially, mũkarũgama na wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ ngũkenaga rũcinĩ rĩrĩa ngũthikagĩrĩria Pastor Betty akĩmatarĩria atĩ ati reverend na bishop mũthiaga gũ support, no nĩ wĩra wa Ngai mũnyitagĩrĩra. Koguo rĩrĩa ũranyitĩrĩra wĩra, ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai akũrathime. Nawe ndikuga atĩ rĩrĩa ũgakorwo thĩna-inĩ ũkanyitĩrĩrwo, no ngwathĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Aroiga thĩinĩ wa Malaki 3 mũhari wa 10 atĩ nake nĩ egũkũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ. Amen. Ngai aromũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ, aroharũrũkia kĩrathimo na mĩena yothe ĩna yothe yumaga huho. Amwathĩrĩrie ũtugi wake na wega wake na tha ciake igũrũ rĩanyu. Arorathima wĩra wa moko manyu kũhetũkĩra kiugo gĩake. Amen. Aromũrathima mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Aromũkũmĩra ciĩna na memenyi cia indo cianyu. Aromwehereria mĩrimũ, ndakanamũrekerie mĩrimũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Amen. Arotũra amũtirĩrĩire na arotũra amũmenyereire nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Koguo twathĩrĩria kĩrathimo. Amen. Mwona korwo ho tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, tũngĩ maandĩko maroiga atĩ wĩingĩ thĩinĩ wa proverb, wĩingĩ wa andũ nĩ ũtũmaga ngoro ya mũthamaki ĩgakena. Mwana ũka haha rĩrĩa tũrahunjia, tũgakorwo tũrĩ andũ erĩ atatũ, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩhinge harĩa harĩ erĩ kana atatũ, nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai akoragwo arĩ ho. Mwana korwo makĩria merĩ, mwana korwo makĩria ma atatũ. Ngai aromũrathima nĩ ũrĩa mwana eyumĩria. Ona Jesu nĩ akenagio nĩ ũmati ũrĩa wamũrũmagĩrĩra. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na amũrũĩrĩre. Na inyuĩ ndikuga atĩ rĩrĩa mũgakorwo maũndũ-inĩ maritũ Ngai akamwĩtanĩra, aca. Ndahoya Ngai arũgamie arata ama thĩinĩ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ arata ama. Nake Ngai arũgamie arata ama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Amen. Ũtukũ na mũthenya rĩrĩa mũrĩbatara arata a thimũ, Ngai akoragwo nao. Arata akũmũhĩmbĩria, Ngai aromwarũrũkanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo ndario kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ciugo mwanaruta tũnini twanyu cia gũtũmĩrĩria. Nake Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aromothĩra ndungata cia thuri, cia atumia, cianake na irĩtu, ona twana twa tũĩ na twana twa tũirĩtu. Amen. Mamũmagĩrĩrie, mamũhĩgagie, ona mũhe andũ arĩa mena Me kĩgĩna kĩa ũmenyo. Kĩgĩna kĩega nĩgetha kĩa ũmenyo. Mũtũre mũrĩagĩra ho. Koguo Ngai amũrathime, nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ twĩraga Ngai amũririkane, nĩ mũnyitĩrĩire Theophilus, na Ngai amũrathime, na tũkahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Koragwo itũ ndĩrĩ rauma twĩna Nĩ kuma. Ĩĩ. Na Ngai amwĩke wega. Ngai, wewe Ngai. Mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.